Rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩtanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa kĩbũrũri mũthenya wa rũciũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona kĩama gĩkĩ gĩgĩkua nĩ ũndũ wa andũ amwe marĩ na mwĩyendo. Rigathi augĩte atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa ODM maga kwĩmenyerera mũthenya wa rũciũ maya gũkorwo makĩrĩanĩra irio cia mũthia. People who sold ODM don't want Sifuna because Sifuna has refused to sell ODM to William Ruto. That's why they have called an NDC to kick him out. And that will be the death of ODM. And that's what Ruto wants. He wants to kill ODM. He told me myself that I'll kill this ODM. I cannot allow again, such that a is strong party. Oho no rĩti icigo iria inyitaga kĩama kĩa ODM baru gũkorwo irĩ maitho akiuga wara ũrĩa marakungĩrio ũkamatiga thutha-inĩ makĩrĩra. ODM had already been sold and the coup was done even before his body arrived in this country. Yeah? And that is why they want to kick out Sifuna, because Sifuna cannot agree to that scheme. This statement ciĩgiĩ njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ gake na President William Ruto, Rigathi augĩte ndarĩ na ũndũ wa gũcũnga mũhera kuona President nĩ a Kenya aronia mwena wake ũrĩa matamũĩ. Instead of addressing real issues affecting this country has a debt of 14 trillion. He is not bothered. We are facing a crisis on fuel shortage. He is not addressing it. He is on top of a vehicle saying that somebody's cow has died because of a tick. Rigathi arekereirie mĩario no hĩndĩ ya gĩikaro na ceceni ya TV ya Ramogi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.